Mbura nene ĩrĩa ĩtanyagwo kwambia gũthandana gatagati ka mweri wa gatatu na gũcenia mweri-inĩ wa gatano rĩu ĩratanywo kũringa mũthia-inĩ wa mweri tũrorete wetatũ gũthiĩ ũguo nginya kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kana. Akĩrekereria riboti ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ Peter Mbenjo nĩorĩtie arĩmi arĩa maikaraga icigo-inĩ cia gatagati ga bũrũri Rift Valley, Nyanza o ũndũ ũmwe na mĩena ya ithũĩro gũkorwo makĩoya kamweke kau kũhandĩra mbura ĩno. In Western Kenya, for example, since we are expecting that the performance will be good, we are advising that farmers can take advantage and maximize on agricultural production. But it's important to get in touch with the Minister of State Department of Agriculture to get advice on the kind of seeds to use and so on and so forth. Ĩndĩ ona kũhana ũguo mũingĩ ũrĩa wĩikaraga icigĩrĩra-inĩ iria ikoragwo itoretio mũno nĩ ũmũ ta mĩena ya rũgongo rwa bũrũri hamwe na icigo cia irathĩro rĩa bũrũri ndũgũkorwo ũkĩamũkĩra mbura nene, ũndũ ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo ng'aragu nene gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria icigo-inĩ icio. In the northeastern, for example, the arid and semi-arid lands where the rainfall is anticipated to be depressed, we are seeing that we might not have very good regeneration of pasture, and the dams and water ponds might not fill that much. So livestock might be affected to some extent, but I think it's important that again the farmers get in touch with the State Department of Livestock to be advised on whether they need to destock or not. No na gũtaria ũguo mbura ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũcũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ na ĩrĩa nĩ hamwe na kũharwo gatema o ũndũ ũmwe na malaria. The indications are that in Western Kenya the onset is likely in the 3rd to 4th week of March, and there are a number of areas like the northeastern where the rainfall is likely to start in the 1st week of April. Riboti ĩno erekereirio o rĩrĩ gũkoretwo kwĩrĩkanĩte bũrũri ũrĩ kĩgera-inĩ kĩhiũ gĩa kũgũmĩrwo nĩ riũa inene rĩa mũgaa na rĩrĩa rĩũĩkaine ta El Nina. Mbenjo akĩranĩra kwĩhotora makĩria mũno makĩria harĩ gũthiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria mwandũku. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.